Nĩ mbica ya maĩ ma gĩko marahĩte nja wa mĩciĩ andũ itũũra-inĩ rĩa Dallas kaunti-inĩ ya Embu, maĩ marĩa marekwĩrwo gũkorwo monereirio gũkũ nĩ mwene buroti imwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aikaria gũkũ arĩa maraikara na guoya wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema maugĩte ona thengia wao gũkorwo makĩũra riboti kũrĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ, gũtirĩ ikinya ona rĩmwe mwene buroti ĩno atacũkagĩrio. Sewage ameonereretie barabararĩ na yaumĩra barabara ĩgacoka ĩgathiĩ Kariarĩ, na rĩrĩa maĩ maũrĩte ekari a Dallas tũtabaga maĩ Kariarĩ na ciana cietũ itegaga thamaki Kariarĩ. Aikaria morĩtie maabitha ya ũgima wa mwĩrĩ gũcarania na mwene buroti ĩno ũrĩa ũkoretwo akĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũmanyamaria rĩrĩa marendia indo ciao cia mĩgũnda. Aya maraunithia maĩ njĩra-rĩ matiranyitwa, twathiĩ kwendia ũcũrũ njĩra-rĩ nĩ tũranyitwa, twathiĩ kwendia indo ta chips na indo njĩra-rĩ nĩ tũranyitwa, tũtina mabĩtia nĩ ciana cietũ tũratarĩria ero thĩ matũnyita tũkarara thimiti-rĩ. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Maurice Nyaga ũrĩa kũnyitanĩra na aikari aya augĩte thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na kũhe kanya mwene buroti ĩno kũnyamaria mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũmũikia ngono. Kwĩna landlord ava aorotithĩtie sewage yake Kariarĩ, iyo ingĩ ĩrete Kanjĩrarĩ, na warũria compound yake sewage ĩtapakaĩte kuothe, na sewage ĩno ĩkoretwo ĩgĩte Kanjĩrarĩ mweri mũgima. Gũkĩrĩ ũguo nĩeranĩire kũnyitanĩra na mũingĩ ũyũ gũtabania mũrũrũngano wabici-inĩ cia maabitha aya na kũmarutũrũra wabici-inĩ wona maga gũtangĩkĩra thĩna ũyũ na ihenya ũrĩa kwahoteka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.